Thutha wa kũrara thero kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, rĩu ũrĩa ũrarĩ gavana wa Nairobi Evans Kidero nĩ arekereirio thutha wa kũrĩha bele ya mirioni 2. No akĩrekererio, nake mũriũ Ronald Kidero egũkinyagio igoti-inĩ agĩkuruhanio na mahĩtia ma kwendia maguta ma betũrũ matakinyanĩirie ikĩro, thitango iria areganire nacio. Ronald arekereirio na mbĩrũ ya ciringi 100,000, cira ũgĩtanywo gũthikĩrĩrio mweri 4 wa 9 mwaka ũyũ. The prosecution will furnish the defense with copies of all the documentary material in the matter. Thĩinĩ wa mbara ya thirikari ya kũrũa na ungumania ĩtigĩte bamĩrĩ ya Kidero na mĩnyamaro ĩroneka ĩtarĩ na mũthia. Yes, right, right. Mwaka ũmwe tu thutha wa Evans Kidero gũtiga wabici, aragũmĩrwo na thitango cia ũhũthĩri mũũru wa wabici, kũngumia kĩgĩna kĩa mũingĩ na kwaga kũgitĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana. Mwaka mũhĩtũku, igoti inene nĩ rĩateanĩirie ihoya rĩake rĩa kwenda gũkuruhanio na cira ũrĩa watwarĩtwo kũregana na ũhotani wa Mike Sonko ũrĩa wacokire gũteanĩrio. Mwaka ũyũ, igoti rĩgĩteanĩria ihoya rĩa Kidero kũgirĩrĩria maabithaa a kũrũa na ngukumio gũthũrima akaunti ciake 7 cia bengi iria ciakwagĩrwo gũkorwo na ciringi birioni 1. Kwa ihinda rĩrĩ, Kidero agũmĩirwo nĩ thitango cia ungumania gũkũ kambuni ya gũthũrima mathabu ya KPMG ĩkiuga thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yateire ciringi birioni 21 hĩndĩ ya wathani wa Kidero, na akiuma wabici agĩtiga thirĩ wa ciringi birioni 58. Kambuni ĩyo yaugire thirikari ya Nairobi yarĩ na akaunti 38 cia bengi ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho na nĩkuo mbeca nyingĩ cioragĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.